Nĩgetha nake DJ Race akorwo agĩgũthakĩra rĩu ngoro yaku ĩrirĩirie. Oya, tũrathiĩ na mbere na gũcokeria nyene ngatho nĩ tondũ nĩ kurĩte. By the way, maũndũ nĩ mega mũno makĩria. Rĩu mbura nĩ ĩthecete na ĩkanyita thĩ, na rĩu tiga nĩ arĩa metagwo igũta no ithayo, nĩ kuga atĩ kabura gegũtheca thĩ na andũ rĩu nĩ maingĩrĩte mĩgũnda yao. Andũ nĩ maingĩrĩte mĩgũnda. Ĩĩ, okay, mũgũnda wa DJ Race nĩ haha, nĩ ciara, nĩ ciara, nĩ ciara rĩu rĩ. No na ithuĩ aya angĩ nĩ kũrĩa Mũrang'a, no nginya tũgĩthiĩ ino tũgĩige mbegũ, mbegũ, mbegũ thĩ nĩgetha ĩgĩciare, ĩkorwo ĩkiumia 30, 60 ona 100 kwa 100. Wĩ mwena ũrĩkũ? Nĩ ngũkorwo ngĩthiĩ kũrĩa thĩinĩ wa Facebook mũtambũra, tondũ ngwĩraga we nĩwe gĩtonga gĩakwa na gũtirĩ ũndũ ngenagia ta kũmenya atĩ wĩ mĩtambo-inĩ. Ngũkũigua atĩ wĩ harĩa mĩtambo-inĩ rĩkĩrĩ nyiki, ngoro yakwa no gũtuma tuma ĩgakena gũkena. Ndakĩmenya atĩ ndihana mbogo mwĩrĩithia ĩrĩa ĩkĩragwo nĩyo ĩtongoragia na nĩyo ĩtwaraga yĩni. Koguo ĩtĩkĩra na gĩtĩo tũkĩaranĩrie, na wĩtĩkĩre gũikia request yaku, wĩtĩkĩre kũnjarĩria. Ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo ngatha ya kũrĩa mwena wa Gaturi ĩ mĩtambo-inĩ mũno, akĩnjĩra ũhoro wĩgiĩ kwĩvarĩja furahi morning kĩhumo gũkũ kĩa Mwangi kĩa mũrĩ Gaturi mwena mwene Nyaga nĩ atwarahũra wega kurĩte karĩthĩ gakongoya kanjĩra mũthĩ ngwarahũrĩre ngura wa thĩka ngura ũkĩra kahũthũ wa chapo onawe kahũthũ ũkĩra na mbarĩ yothe ya Macharia wa Wokabi na marorĩ magũkũmia kanjia ngũithirie DJ Race ndakĩrĩ na ũru na wauga nginya DJ Willy nĩ ũrĩkũ ũcio wena. Okay, no kũrĩ na ũguo tina thĩna. Okay, aya na ndĩna mbia ũmũthĩ, nĩ ngoragwo ndĩna thendi. Reke nyambe ngũnengere mbeca na nĩgetha nĩ ngũgũtambũra. We nĩ ndona nĩ mwarahũka. By the way, mũtigũkĩrĩte ũguo kana nĩ gũthiĩ mũtagũthiĩte mĩtambo-inĩ? Ni kama hamkuwa mmearahuka muka no, but mmeamuka. Githua koina wa Kamacaria, nĩ ndakuona no wakinya na ihenya. Ũraja, good morning my brother. Good morning sir. Kwerwo atĩa? Mwĩbangĩte atĩa gũkũ Kamacaria? Mũnene nĩ aroka, mũroiga atĩa? Nĩkĩ gĩkĩ mũrenda mwĩkĩrwo? Kamacaria nĩkĩ gũtarĩ we? Kamacaria ti kũgũru we, ngwĩciria maũndũ mothe me sawa, githĩ tiguo githua? Okay, nĩ ngũkũnengereria mbeca tũkĩinĩkĩria ithaa rĩrĩ. Mũthĩ nĩ nyambagĩrĩria na, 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 na briefcase. Okay, kũhĩtũkĩra *317 hash nĩ gatagatĩ ga ciringi 70 na 1,000. Box waciona hau nĩ ithathatũ, ũrabatara gũcagũra ĩrĩa ngoro yaku ĩrirĩirie na nĩgetha tũkorwo tũgĩ ngoro ĩkũnengereria mbeca itanyihĩire nginya 500,000 kũhĩtũkĩra *317 hash, gatagatĩ ga ciringi 70 na 1,000. Cagũra box ĩmwe harĩ icio ithathatũ, hatarĩ rũtanga njana nĩ gũkorwo ĩkũnengereria mbeca, na mbeca icio nĩ iria ũgũkorwo ũkĩgwĩrĩire thĩinĩ wa gathandũkũ kau kũringana na kĩrĩa ũgũkorwo ũigĩrĩire, gatagatĩ ga 70 na 1,000. Na no ũkore na box njihũru na box ĩ kĩnuthu na ĩngĩ ĩrĩ gĩtingia. Okay, nĩ ndiũĩ kana hau no wanyita kĩndũ gĩtingia. Gĩtingia, ndũrĩa twathiaga rũĩ nĩ mũĩ ũhoro wa gĩtingia, maĩ me gĩtingia, one maĩ ti maihũru, nĩ ta kĩnuthu, ona kĩnuthu geta gĩtingia. Okay. Thank you. Gĩkonyo thoko ya Kayole ũranjĩra maina kĩhumo na DJ, atĩ DJ athakĩre rwa rege rwĩtagwo 18 Yellow Roses by Barry's Gardner. Ni ici ici ndikĩnyitaga ona kĩ, no rĩu DJ tondũ nĩwe wĩ kũu rĩ, githĩ tiwe wĩ kuo, twetia atũnengere ĩ rũretwo anga 18 yellow, niĩ ndiũĩ Yellow Roses, 18 Yellow Roses. Mũndũ ũgwĩtwo Gĩkonyo thoko ya Kayole ndethamba ndera DJ niĩ kũu rĩ yugaga ciĩka atĩrĩ ciania rĩ. Tukĩrĩ na mũndũ ũgwĩtwo John Kamau rũcinĩ rwa ũmũthĩ. John Kamau nĩwe tũgũkorwo tũgĩtirĩra nake thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩa Njũkĩ Mũhũnga ĩrũa, na nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ marũrĩnjĩirie mwakĩrĩko ũkĩnditimũrano yake na nĩ ndeto yake nĩ tũkorwo tũkĩmĩrũmĩrĩra mũno makĩria, na ũguo no wega kukiuga nĩkĩo tũtarĩ nake ũmũthĩ, no tũtimũtiganĩirie, no tũrathiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra na ndeto ĩgiĩ cira ũrĩa mũgũmĩire, na nĩ cira ũrĩa wokanire na ndeto ya maĩ Mũrang'a. Nĩ cira ũrĩa tũkoretwo tũkĩhũrana naguo mũno makĩria. John Kamau, karibu sana. Yes, thank you. Kwerwo atĩa? Gũtirĩ na ũru. Kũndũ nĩ njoro. Kũndũ nĩ njoro. Ndaigua umĩte kaunti ya Itang'a. Ĩĩ, kũrĩa Murang'a. Na nyumĩte rũgũrũ. Kũrĩa Naikuru. Nĩkuo nyumĩte gacagi getagwo Kamwago. Kamwago. Kamwago ke mwago tu. Ke mwago. Angĩkorwo umĩte kũndũ kwĩna Itang'a rĩ, na nĩ nyumĩte kũndũ kwĩ mwago. Na ngakena mũno nĩ gũkorwo gũkũ. Especially tabarĩra-inĩ ya Njũkĩ Hũnga Irũa. Tondũ nĩ ĩteithagia andũ aingĩ gũtaũkĩrwo na marĩa marathiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri, nĩgetha tũgĩkorwo tũgĩkĩrora ũrĩa bũrũri ũregariũra. Ngacokia ngatho cia mwanya. Karibu sana. Asante sana. Naikuru ndĩraigua mũrauga governor atuĩka impeached. Nĩũrona Tabitha Karanja senator. Nĩarakorirwo agĩikia mũhwa ũcio ndĩrona ngathĩti ĩndĩtwo thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ citũ. Yes. Na nĩtũgũkorwo tũgĩkĩmũrĩka, tũgũkorwo tũgĩciaria. Ĩĩ nĩtũgũciaria. Kaunti ya Naikuru nĩ tũrĩ thĩna tondũ tũtiĩrĩga governor witũ. Ĩĩ atĩ nĩathire. Nĩathire. No ndaiguire amũgĩrĩire kĩrathimo kũu. Nĩaratũgĩrĩire kamũthũngũ. Agĩũke Naikuru. Andũ Naikuru marakiuga ona angĩragĩkagĩrire o gũkũ Kenya agĩtũteithagia agĩtũtungataga ĩ, tondũ mathibitarĩ makĩrĩ kuo kũringana na ũrĩa thirikari ĩrakiuga nĩ iraruta wĩra. Na nĩwe in charge. Na nĩwe in charge. Nĩ tũgũciaria. Kĩthomo tũingĩre thĩinĩ wa People Daily. Yes. Karibu sana. Asante. Ngeithia mũndũ ũmwe njoro. Ndĩrenda kũgeithia maitũ gĩcagi gĩa Kamwago atũrerete wika, mũtumia ũcio nĩarutĩte wĩra mũnene. Na aikari othe a gĩcagi gĩa Kamwago na njamba ĩgwĩta gĩcama nĩ njũĩ nĩrathikĩrĩria yendagia matinga harĩa Njoro. Na arĩa othe manyitaga mbaru tũramacokeria ngatho, na eroreri othe a Kameme twa Njoro Kenya ng'ima nĩ njũĩ Kameme nĩ ĩroragĩrwo na njĩra nene. Ndamũgeithia inyuothe na mũkĩnyitane na ithuĩ nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere na ndeto ĩno. Thank you. Thank you. Karibu sana. Thank you. Tuingire ngathĩti-inĩ citũ. Yes. Twambire na ngathĩti ya People Daily. Of course. Na People Daily tũkĩmũkagĩra ĩmwe kwa ĩmwe thimũ-inĩ citũ nĩ tondũ nĩ online. Rĩu nĩ tweheririe ũhoro wĩgiĩ gũtema mĩtĩ, tũgĩkiuga tũthaitĩre marĩa matũrigicĩirie. Yes. Ndĩrona ngathĩti ya People Daily karatathi ka namba ĩmwe kararia ũhoro wĩgiĩ Ruto's unfit untouchables. Yes. Niĩ ti niĩ ndandĩka. Yes. Ĩraria ũhoro wĩgiĩ mamĩnĩsta maigana ũna marĩa mathiũrũrũkĩirie ndundu ya kana arĩa mathiũrũrũkĩirie President William Ruto. Yes. Na arĩa kũratuĩka okay, the unfit, I don't know. Na ndĩrona tũkwambĩrĩria na harĩa kĩanda twambatĩte tũthiĩ mwena ũyũ ũngĩ. Yes. Ndĩrona andũ arĩa me haha ũguo rĩ, hena mũndũ ũgwĩtwo Ababu na Mwamba. Yes. Ũyũ araheirwo Envoy UN Habitat, RCS. Mũndũ ũgwĩtwo Susan Nakhumicha onake araheirwo ya Envoy. Mũndũ ũgwĩtwo Aisha Jumwa aratwarwo kwa NTSA. Eliud Owalo onake ararĩ PS Owalo. Mũndũ ũgwĩtwo Edward Kisiangani aratwarirwo ka advisor ya president. Yes. Andre Karanja aratwarwo kũtũrũgamĩrĩra thĩinĩ nĩ bũrũri ũkũ. Na mũndũ ũgwĩtwo Moses Kuria agĩtuo economic advisor. Yes. Na tũkerwo atĩrĩrĩ, despite their colleagues having been sent into oblivion, yes, after being found incompetent as cabinet secretaries, thutha wa gũkorwo makĩoneka ta matakinyanĩirie ikĩro cia gũkorwo magĩtungata ta cabinet secretaries, yes, aya rĩ, yes, nĩ kũrutwo haha, yes, magatwarwo haha, exactly, nĩkĩo maretwo untouchables. Exactly. Nĩ ndeto ũngĩrora acio othe wagweta nĩ andũ marĩ kabineti-inĩ ya Ruto rĩrĩa akĩingĩrire nĩo appointĩte ta ndundu ya kĩama minister. Oh, yeah. No thutha wa gũtetio nĩ Gen Z nĩ ũndũ wa bũrũri gũkorwo ũtakũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire, nĩ amaingatire othe. Na amaingata othe rĩ, he arĩa matarĩ macoka mathire magĩthiaga, mathire na njĩra ĩmwe. No aya nĩ arĩa rĩu makĩonete gacĩra ga gũcoka korido-inĩ cio nene thĩinĩ wa thirikari ya Ruto. Na nĩkĩo ngathĩti ĩrakiuga acio nĩ untouchable. Oh, yeah. Ona gũgĩtuĩka maingatagwo ti ũrĩa makĩrutĩire mũingĩ wĩra. No gũtirĩ mũndũ ũingatagwo nĩ kũruta wĩra. Gũtirĩ mũndũ ũingatagwo nĩ kĩo. Gũtirĩ mũndũ ũingatagĩrwo kĩo. Mwana wĩ kĩo ndagaga mũthambia. Oh, yeah. No ũngĩona mũndũ ũraingatwo rĩ, nĩ kuga gũtirĩ ũndũ araithĩrania. Oh, yeah. No aya ona gũgĩtuĩka matiaithĩranagia kaũndũ me thĩinĩ wa ndundu ya kĩama minister rĩ, nĩ monete gacĩra ga gũcoka korido-inĩ cio nene na magĩkorwo makĩrĩhwo nĩ mũkenya gũkĩruta wĩra tũtaramenya nĩ ũrĩkũ, tondũ maingatĩtwo nĩ kwaga kũruta. Na nĩkĩo maragĩtwo the untouchables. Na hakĩrĩ na arĩa matonire gacĩra ga gũcoka ta Linturi, nĩ ũkũririkana mũndũ ta Linturi makĩrĩ oho. Arĩ wa Ngirigaca. Gacĩra ga gũcoka back. We ndaheirwo hint, ndonirio ga gũcokera, onirio ga kumĩrĩra, no we ndakĩhotire gũgĩcoka kuo. No agĩkora hakĩrĩ ona angĩ makĩrĩ ho ta mũndũ ũgwĩtwo Ndung'u ũrĩa warĩ treasury, onake no onirio njĩra ndacokire. Na koguo akĩona hakĩrĩ na aya ta Aisha Jumwa nĩ aracokire agĩtuĩka hena mainjinia maragĩtetaga kauga mũndũ marauga wĩra ũyũ mũndũ ũyũ akĩnengerwo rĩ atuĩkire engineer kũ, atuĩkire engineer kũ, na rĩu arehetwo eta mũrĩ engineer mũkaru, rĩu nĩwe ũrarũgamĩrĩra mainjinia, nĩwe aramera ũrĩa kwagĩrĩire, aramera ha kũringana na ũrĩa twathiĩte kĩrathi rĩ, haha nĩ ũgwĩkwo na rũra abatiĩ gwĩkwo no nĩwe rĩu ũramera ũrĩa bara ibatiĩ gũturwo, no gũtirĩ bara akĩrĩaka. Ona nĩ marakĩtwarwo kũrĩa Kenya Roads Board. Exactly. Rĩu nĩwe kuga kũrĩa thĩinĩ wa NTSA, nĩwe engineer mũnene. No ũgakĩrora maũndũ maya mothe ũkona mũkenya nĩ aracaya tondũ mũndũ ũgwĩtwo Ruto nĩ akoretwo na ũhoro wa gwĩta andũ arĩa mararutithania nao wĩra incompetent. Nĩ ũkũririkana nginya hakĩrĩ na kahinda agĩtĩte ndundu ya kĩama minister, na akiuga hangĩgakinya handũ ũkona atĩ niĩ nĩndĩramenya maingĩ gũkĩra we thĩinĩ wa ministry yaku, ũkamenya hakĩrĩ ona gatigio, hena gatigio kanene, hena gatigio. Na agĩcoka akĩmaingata othe akiuga nĩ incompetent. Aya nĩ agĩcokia JB Muturi nĩ araingatirwo mũthenya wĩho agĩtagwo incompetent. No na agĩtagwo incompetent nĩ ũkũririkana arĩ Attorney General akĩingatanĩrwo na Moses Kuria rĩrĩa arĩ CS wa trade rĩ, onake nĩ aingatĩirwo ho Attorney General. Attorney General hĩndĩ ĩrĩa kũringana na Ruto arĩ incompetent, arĩ very incompetent, no akĩmũcokia mũnene gũkĩra Attorney General, akĩmũcokia ta CS wa kĩrĩa, ta CS wa aruti a wĩra. Koguo ũhoro ũyũ wa Ruto nĩ ũrarigithia Kenya tondũ araria na mĩena ĩrĩ ya kanua, arauga nĩ incompetent na mĩena ĩno ĩngĩ no kũmatuga aramatuga. Koguo nake akenya magĩkorwo na kĩũria, tondũ thaa ici ũngĩgĩtuĩraga andũ othe ũrarehe wĩra-inĩ nĩ incompetent, kaĩ ũroraga na maitho mahana atĩa, kaĩ ũroraga kĩ? Tondũ mũndũ agucagĩrĩrio nĩ mũndũ amũhana, na ũngĩona ũragucĩrĩrio nĩ andũ incompetent rĩ, akenya magakiuga onawe rĩ, ũkĩrĩ na kachinda tũbatiĩ tũgũchunguze, ũguo nĩguo gũkĩhana. Ũngĩrora mũndũ ũgwĩtwo Margaret Nyambura akorirwo akĩherio kũrĩa kwa ICT, ndeto kana gĩturwa kĩrĩa gĩakorirwo gĩkĩnengererio mũndũ ũgwĩtwo Kabogo, ĩ Governor William Kabogo, exactly, na ũgathiĩ ũkona mũndũ ta Andrew Karanja ũyũ akĩherio CS tondũ nĩ incompetent, agĩcoka agĩtwarwo gũtuĩka barũthi wa Kenya kũrĩa Brazil, exactly, you know, mũndũ angĩkorwo nĩ akĩremwo nĩ kũruta wĩra, ũramũhe gĩturwa kĩngĩ, ũramũhe wĩra wake, na niĩ ndirĩ na thĩna tondũ ndĩragĩthurwo mbathi, no nĩ kuonania tũrorania atĩrĩrĩ, andũ aya rĩ marutagwo nĩ kwaga kũruta wĩra rĩ kana nĩ siasa? Atĩrĩrĩ, nĩ kwaga, nĩ kũremwo, tondũ ũngĩrora harĩa twakinyĩte nĩgetha andũ aya makinye nĩ kũingatwo rĩ, hakinyĩte handũ bũrũri ndũraruta wĩra ona hanini. Warora honge ciothe kuma andũ aya maingĩra oro ũguo thirikari ya Ruto rĩ, gũtirĩ ministry ona ĩmwe akenya maroraga. In fact nĩ ngũririkana hena research yekĩtwo, na research ĩyo yekwo gũgĩtuĩka atĩ gũtirĩ ministry ĩrakinya 50% thĩinĩ wa ũruti wa wĩra. Koguo andũ aya othe acagũrĩte gũtirĩ mũndũ wakinyanagĩria ikĩro, including Kindiki rĩrĩa ararĩ ministry-inĩ ya interior, we nĩwe waheagwo cia igũrũ mũno na aheagwo 40%. Ũgakora atĩ gĩcunjĩ kĩnene gĩa Kenya matiaiguaga ta maminista aya athure mararuta wĩra kũringana na ũrĩa makĩhetwo, na koguo mũndũ angĩgakinya nĩ kũingatwo ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa Gen Z, gũtirĩ mũndũ wahanaga toĩ kĩrĩa arauga. Nĩ ũkũririkana kwarĩ na misinformation mũno ũhoro-inĩ wa SHA, mũndũ etwo akauga ũũ, ũrĩa ũngĩ akauga ũũ, gũtirĩ mũndũ wahanaga ta aramenya kĩrĩa areka. Na koguo magĩkinya nĩ kũingatwo rĩ, matiingatagĩrwo kĩo, maingatagĩrwo nĩ ũndũ wa kũremwo nĩ wĩra. Ũguo makinyĩte atĩ handũ nĩ magũcokio rĩu na njĩra ya na thutha rĩ, makaheo gĩturwa atĩ maka represent bũrũri kũndũ kũna rĩ, nĩ incompetence maratwara kũu, na bũrũri ti gũkĩaga yagĩte andũ competent na andũ aingĩ mũno mangĩhota nginya kwaria wega. No gũtuĩka kũringana na Governor Kahiga rĩ, thaa ici mũndũ arotwo gĩturwa gĩa CS ndararĩ igakinya nda, tondũ ndaramenya how long will I serve in this ministry. You know, Kahiga Governor aroiga atĩrĩrĩ, reshuffle iria irekwo nĩ politically motivated, nĩ iramotivatwo nĩ gĩsiasa. Exactly. Ruto nĩ mũrĩme nĩ wĩra, Na nĩkĩo ũronire akĩrehe mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga thĩinĩ wa kĩrĩa thĩinĩ wa thirikari yake. Na amũrehe rĩ, nĩ kuonania nĩ araremere. In fact, wathikĩrĩria mũndũ ta Raila akĩaria kuga nĩ kũmũhe tũramũheire ma expert a ODM moke mamũteithĩrĩrie wĩra. Na thaa ici ũngĩrora thirikari nĩ gũtongoria ĩratongorio nĩ ODM. No ũrĩa Raila atarĩ aretwo president, no arora honge nyingĩ cia thirikari thaa ici. Nĩ ũratwarithia ndama. Nĩ ũratwarithia ndama. Na honge ciĩna hinya mũno. Na honge ciĩna hinya mũno nĩwe ũrathiĩ ahetwo. Koguo nĩ kũmaanisha Ruto mwenyewe wĩra akĩheo nĩ wamũremire, na nĩkĩo ararehe mũng'ethanĩro ũgerie kũmũteithĩrĩria mawĩra maya, na nĩkĩo ũrakora nginya andũ ake othe arĩa ahete wĩra rĩu maraikara mehũgĩte. Ũngĩrora he ngathĩti ndathoma nĩ njũĩ nĩ ũgũkinya ho, nginya gĩtĩ gĩa speaker maraikara mena hau to matiramenya nĩ matiramenya rũciũ rũhana atĩa. Rũciũ rũhana atĩa. Ũrenda kuga atĩ Ruto nĩ mũreme nĩ wĩra. No menya no atĩ agatigĩra Raila we agathiĩ siasa. Exactly. Nĩ tũcoke karatathi ka namba ĩmwe ngathĩti ya People Daily. Yes. Ti niĩ ndoiga ũhoro wa siasa. Ndeto ĩno ĩroiga ũhoro wĩgiĩ deputy president ũrĩa twĩnake ihinda rĩrĩ gwĩtwo professor. Yes. Nĩ arathiĩ kũharĩrĩria njĩra. Yes. Na ndĩrona ndeto ĩno nĩ ĩtambũrũkĩtio makĩria karatathi ka namba 6. Yes. Atĩ Kindiki gũkorwo agĩtũmwo athiĩ akaharĩrĩrie njĩra ya mũthamaki. Yes. Na ũngĩkĩrora nĩ ĩrathiĩ na mbere na gwĩtarĩria atĩ Professor Kindiki ũrĩa nĩ deputy president. Yes. Rĩu ekũrĩa thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya region, Yes. gũkorwo agĩthiĩ kuhandũ kana igĩrĩ rĩa kuhandũ, Yes. nĩgetha maketĩkĩra gũkorwo makĩyumĩria na njĩra nene, gũkorwo makĩnyita ũgeni, Yes. na gũkorwo makĩgathĩrĩria President William Ruto rĩrĩa gũkorwo agĩũka thĩinĩ wa gĩcigo gatagatĩ. Yes. Atĩrĩrĩ, bũrũri wa Mũgĩkũyũ ti ta mabũrũri marĩa mangĩ. Ati gũkĩenda no korwo no ũkĩenda no sawa. No ũngĩrora ũgĩũka Mount Kenya no nginya ũke wĩharĩirie. Tondũ andũ a kĩrĩma nĩ andũ ogĩ, na ciũria nĩ moragia, nĩ makũroraga maitho magakũria atĩrĩrĩ, haha ona tondũ ũratwĩra haragĩthiĩ atĩa. Na koguo icera rĩrĩ ũrona deputy president wa ihinda rĩrĩ Kindiki enarĩo kũrĩa Mount Kenya, nĩ rĩa kũgeria gwĩkĩra andũ a kĩrĩma kĩndũ gĩtagwo pacifier. Pacifier nĩ kanyamũ karĩa gekĩragwo mwana. Ũngĩrora twana twa thũngũ no ithuĩ twĩ Afrika twahũragwo rũhĩ twatua kũrĩra ũkerwo ũtumie. No rĩu ũngĩrora twana twa thũngũ he kanyamũ mekĩragwo kanua-inĩ nĩgetha kamaige busy. Noguo nĩguo Kindiki athiĩte kĩrĩma-inĩ gwĩka, kũmekĩra kanyamũ kanua nĩgetha president auga nĩ gũka matigakorwo makĩaria. No ũndũ njũĩ thaa ici korwo he kĩndũ mabatiĩ gũkorwo makĩrora mũno nĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria mekĩte kĩrĩma kuma macagũrwo, tondũ matiacagũragwo nĩgetha moke mamekĩre kanyamũ kau twĩta pacifier. Macagũragwo nĩgetha marehe ũthii wa na mbere, na gũtirĩ ona kĩ thaa ici ũngĩhota gũtara thĩinĩ wa kĩrĩma. Na ndĩrarigwo mũno nĩkĩĩ Kindiki arathiĩ kũrora, kana nĩkĩĩ akwĩra andũ mekĩire andũ kuma rĩrĩa macagũrirwo. Mena gĩbarũa wiki ĩno ĩngĩ gũgwakana mwaki. Tondũ rĩu rĩ, gũthiĩ kũ inspect wĩra ũkarĩkio rĩ, Yes. na ũkoretwo ũkĩrutwo rĩ, Yes. you know, mũrarega gweterera ũrĩke nĩkĩ? Nĩguo andũ makoretwo makĩũria. Exactly. Tondũ ta rĩu ũngĩrora Kindiki nĩ akorirwo agĩthiũrũrũka icigo itiganĩte. Yes. Nĩ athire kũrĩa Mathioya, Mathioya tũrĩhakanĩte na Mathioya me hau. Yes. Ona nĩ athoni aitũ mũno, mũno tũhikanagia Mathioya. Mashemeji. Rĩu ũgakora nĩ arakorirwo agĩthiĩ mĩena ĩtiganĩte, kũrĩa mbere nĩ arakorirwo agĩthiĩ. Yes. Na kũrĩa mwena wa Mathioya nĩ arathire gũkorwo akĩrora thoko ĩretwo inspection of Gĩkoe market. Yes. Ĩrĩa kũratuĩka will be ready for occupation by traders in 5 weeks. Yes. 80% complete. Nona ti ndĩku. Ti ndĩku. Koguo rĩu no gũthiĩ kwĩrĩrwo na ngwĩciria this is the challenge. Na ndaigua anga ndagũthiĩ Embu, ndiramenya kana Embu nĩ aracera, ti ta aracera Embu. Nĩ Embu ningĩ nĩkuo nĩ aragĩkire atĩ. Nĩ arekire atĩ. O rĩrĩ arenda gũthiĩ gwĩka atĩrĩ. Areka atĩ. Areka atĩ, arera Mũturi nĩ incompetent. Exactly. Nĩ agakorwo agĩthiĩ nginya kũrĩa Nyandarua. Actually on Thursday president agakorwo arĩ Nyandarua County. Yes. Acoke rĩu nĩgetha acoke in the afternoon aruge hau Murang'a ti neighbor. Yes. On Friday nĩ agathiĩ kũrĩa Tharaka Nithi. Yes. Kũrĩa kũratuĩka nĩ agakorwo akĩ launch last mile electrification program. Yes. Kũrĩa kũretwo Mĩtherũ. Saturday agakorwo Nyeri County. Ĩ kũrĩa gwa Rigathĩ wa Gachagua. By the way ndirona agĩthiĩ. Haha hatirĩ na Embu. Embu nĩ anga nĩ ndũge. Embu nĩ ndũge no ngũgĩciria icera-inĩ rĩu rĩake rĩa Tharaka Nithi rĩ, ahota kũgera hau akĩmoyagĩra guoko. Hau Chamu mwĩna Mũnyaka. No akamacokeria kĩũria kĩu tondũ na Embu no Kenya. Nĩ thĩinĩ wa kĩrĩma. No nginya amatarĩrie kĩrĩa kĩratũma magarare na no mamuoire kura cia president. Koguo ũngĩrora icora rĩu nĩ rĩgũkorwo rĩna challenge tondũ nĩ rĩa kũ-launch. Na kũ-launch nĩ kwĩrĩrwo na thaa ici gũtirĩ mũkenya ona ũngĩũrie ũngĩthiĩ ũrie kahĩĩ kanini kũrĩa gĩcagi-inĩ gagũkwĩra kwĩrĩrwo ti kũheo. Ĩĩ ti kũnengerwo. Ti kũnengerwo. Na thaa ici thĩinĩ Na gũthekio ti kwendwo. Na gũthekio ti kwendwo. Ta thaa ici mũndũ wa kũrĩa kĩrĩma-inĩ korwo he mũndũ ũtaũkĩirwo wega nĩ thimũ ĩyo nĩ mũndũ wa kĩrĩma-inĩ tondũ nĩ athekirwo. Ona nĩ acokirwo akĩrĩrwo maũndũ maingĩ na no arathiĩ na mbere ereirwo. Koguo kũringana na ũguo wagĩthoma thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ ĩyo rĩ, kaingĩ mũndũ ũgwĩtwo president arathiĩ o kwĩranĩra o ũrĩa eranĩire atanathurwo. Na thaa ici korwo he kĩndũ gĩa bata angĩeka na arĩ korwo nĩ angĩeterera wiki icio ithano arĩkie thoko ĩyo ĩ athiĩ kũmĩ commission yambĩrĩrie kũrutĩra andũ wĩra kana icio marauga anga ciĩ percentage fulani rĩ ambe arĩkie wĩra ũcio ĩni tondũ andũ matirenda mĩario andũ marenda wĩra tondũ nĩ makoretwo makĩrengwo igoti kuma rĩrĩa mũndũ acagũrirwo ambĩrĩirie na kuga ena mathĩna no rĩu thaa ici andũ marengetwo igoti gũtirĩ kĩndũ matigĩirwo mĩhuko na koguo ũkĩmera ndũrĩ mbeca no nginya ũmatarĩrie kũrĩa iria marakũne irathiĩ ciathiĩ nako. Reke tũgarũre hanini tũrũge thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation. Exactly. Na tũgĩthiĩ thĩinĩ wa Daily Nation tũrathiĩ na mbere gwĩciria mũndũ ũgwĩtwo Kamau kuma kũrĩa Njoro. Njoro ĩ kũrĩa kaunti ya Naikuru. Na nĩwaigua kwao nĩ gwa kĩ? Nĩ kwa Mwago, gwĩtagwo Kamwago. Nĩ kwĩ Mwago mama. Haya, thĩinĩ wa Daily Nation karatathi ka namba ĩmwe na no ngũĩrĩrie na gĩtĩo no ũnjarĩrie gũtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya kũrĩa kwa X Kameme TV Kenya. Na thĩinĩ wa Facebook yakwa Maina Kĩhumo. Ndĩna mbeca ndagĩka 15 ciũkĩte ngũnengerarie gwĩtũkĩra star 317 hash gatagatĩ ka ciringi 70 na 1000. Cagũra box ĩrĩa ũkwenda gatagatĩ ka icio ithathatũ wĩkĩre kĩrĩa ũkwenda na nĩgetha wĩhotanĩre mbeca iria ũgũkora hau. Nĩ kũhĩtũkĩra star 317 hash gatagatĩ ka ciringi 70 na 1000. Box nĩ ithathatũ ũrabatara gũcagũra ĩmwe ya icio na nĩgetha ũkorwo ũkĩhotanĩra mbeca itanyihĩire kana mbeca cingĩkinya nginya 500,000. O box ĩna kĩndũ na no ũkorane na mũnyaka waku hau. Thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation tũrerwo Mĩtumba Nation. Ũyũ nĩ bũrũri wa Mĩtumba na Mĩtumba ĩyo ĩkoragwo ĩ second hand nĩguo? Ĩĩ nĩ second hand. Ti nguo njerũ no ndawa ĩhũragwo ĩkanunga werũ. Okay, nĩkĩĩ gĩathiĩ na mbere? Kũratuĩka atĩrĩrĩ, Kenya is now the biggest importer of second hand clothes in Africa. Thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Africa atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ thĩinĩ wa ona nĩ thĩ yothe tondũ nĩ tũkĩcirutaga na kũu tũkarehe gũkũ twĩ namba ĩmwe. Ithuĩ tũrehete nguo ici cia second hand mũno gũkũ cihũrĩte kũrĩa Gĩkomba na kũrĩa kũngĩ na tũrerwo atĩrĩrĩ overtaking even Nigeria ĩrĩa ĩkoretwo ĩna population ya 4.5 times bigger than us. Atĩ ũngĩringithania na kũndũ gwitũ Nigeria ithuĩ no tũhũrwo maita mana no tuoyo tũkenya tũna na nuthu kũrĩa Nigeria no nĩ atĩ nĩ ithuĩ tũrathũgũra mũno nĩ ithuĩ tũragĩra mũno nguo ngũrũ na nja wa bũrũri tũgacirehe gũkũ bũrũri-inĩ na tũrerwo atĩrĩrĩ ĩgakorwo ĩta an easy dumping ground ya indo iria ihũthĩkĩte ya nguo iria ihũthĩkĩte o rĩrĩ nacio iganda cia ũthondeki wa nguo kana cia ũtumi wa nguo ithiĩte na mbere na kũharagana. Exactly. Nĩ ũndũ wa kĩeha tondũ ũngĩrora Nigeria population yake nĩ ta milioni andũ milioni 200 ma kĩndũ 25 tondũ Kenya tũkĩrĩ approximately milioni 50 koguo ũkĩigua twĩ andũ me maita mana na nuthu maitũ rĩ nĩ ta andũ milioni 200 ma 25 na nĩ kuga ithuĩ tũragũra nguo makĩria kũmakĩra na nguo iria tũragũra ti nguo njerũ tũragũra indo iria ngũrũ. Kĩndũ kĩa mbere ũbatiĩ kũmenya kĩrĩa kĩratũma andũ mathiĩ nguo cia mĩtumba nĩ economy. Economy ti njega na koguo mũkenya wa kawaida ndangĩhota kũ afford nguo njerũ nĩ ũndũ wa ũrĩa akĩhinyĩrĩirio nĩ economy ya gũkũ bũrũri-inĩ. Na oho ũgakora atĩ manufacturers toguo arĩa mathondekaga nguo gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mathiĩte na mbere gũcaya tondũ nguo ici iroka gũkũ rĩ nĩ nguo iria ngũrũ na iroka na thogora wa thĩ mũno makĩria. Ũgakora mũndũ ũrathondekera nguo yake gũkũ bũrũri-inĩ ndangĩhota gũcindana na mũndũ ũcio tondũ nguo ciake ciroka ci bei ya thĩ mũno. Can you imagine Kenya nginya kĩndũ kĩnini ta thurua ya thĩinĩ tũtingĩhota gũthondeka no tũgĩrie yani na kũrĩa tũrera kũgũra nginya second hand kĩrĩa cia kĩrĩa you aca ndũngĩkorwo ũkiuga ũguo nginya karĩa ga thĩinĩ no twetereire mũthũngũ ate nĩgetha tũke tũgũre marathiĩte gũkũ bũrũri-inĩ kana ti niĩ atakĩrĩ niĩ ndĩrauga nĩwe ũrathũka ũguo. Nĩ gũkwĩra thĩinĩ wa bũrũri tũtireka wega. Tũrahũrĩrwo tũthurarĩ ndawa tũkagĩra kũrĩa Gĩkomba. Tũrahũrĩrwo spray tũkerwo tũgĩre Gĩkomba. Mũthũngũ arĩkia natuo kũrĩa. Arĩkia nakuo. Ona nĩ gathirire ekĩra mĩeri ĩrĩa ĩtatũ agagekĩra meri gagoka gũkũ bũrũri-inĩ. Tũtingĩhota gwĩthondekera. Na nĩ ũndũ wa kĩeha tondũ wa rĩrĩ bũrũri ũyũ harĩa hakinyĩte nĩ tũbatiĩ tũgũkorwo tũgĩciria ũhoro wa gũthondeka ngari ona ti ũhoro wa gũthondeka thuruarĩ. No thuruarĩ nginya cio nĩ iratũrema. Mũndũ ũgwĩtwo t-shirt nĩ iratũrema no twetereire mũthũngũ ekĩre ahũra atũrehere gũkũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya. Na kĩrĩa gĩthiĩte na mbere nĩ ungumania ũrĩa wĩ gũkũ bũrũri-inĩ na ũgakora atĩ economy gũkũ bũrũri-inĩ ndĩngĩhota gũsupport arĩa mena iganda cia gũthondeka indo ta nguo gũkũ bũrũri-inĩ tondũ hena makateri meho thĩinĩ wa textile industry ĩrĩa ĩtũheaga nyamũ ici cia gũthondeka nguo. Ũgakora textile industry citũ ciothe nĩ ciathire thĩ. Ta ĩrĩa yarĩ haha nene yarĩ anga haha Thika harĩa ũguo Thika textile industry yarĩ nene mũno nĩ yathire thĩ. Na warora industry ĩyo yothe gũtirĩ mũndũ ũngiuga atĩ nĩ ĩreka wega. Na nĩkĩo ũrakora Akenya makĩ-import nguo nginya gũkĩra bũrũri wa Nigeria ũrĩa wĩna andũ makĩria ma maita mana ma gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Nĩ ũndũ wa kĩeha na no nginya atongoria maikare cemba mauge atĩrĩrĩ tondũ gũtirĩ na mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ rĩ na njĩra ĩyo tũgerete tiyo ya gũ-create mawĩra gũkũ. Njĩra ya gũ-create mawĩra nĩ kũ encourage manufacturing na thaa ici manufacturing kũgwa ĩragwa tondũ nguo ici itiroka nĩ mwago ũrĩa wĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Na indo iria tũrarehe gũkũ bũrũri-inĩ nĩ nyingĩ mũno makĩria tondũ tũrahũthĩra ta bilioni ma 34. Imagine 34.28 billion nguo-inĩ peke yake nguo-inĩ iria tũrakorwo tũkĩrehe gũkũ. That is year 2022. Nĩ twahũthĩrire bilioni tanyihire 34. You know, na kaĩ tũtangĩkĩ revive iganda citũ. Textile tũkũ revive kũna nĩguo maborire gũtakĩrĩ kĩndũ kĩratigwo gũkũ bũrũri-inĩ. Tiga ũguo mũrauga nĩ kũbore. Arĩa marauga Ruto must go. Tũcoke karatathi ka namba ĩmwe. Karatathi ka namba ĩmwe ndĩrona general haha wa kũrĩa kwa Mbirarwe. Yes. Kahariri. Yes. Na tũrerwo atĩ Kahariri and Haji Haji no kũrĩa gwake kwa NIS nĩ marakorirwo makĩaria. Yes. Maraheana mũkana kũrĩ andũ arĩa makoretwo makiuga Ruto must go. Na tũrerwo atĩ security chiefs nĩ monanĩtie na nĩ marutĩte mũkana kũrĩ andũ arĩa makoretwo magĩtwarithia ndereti na mĩario ya ĩroneka tarĩ kwenda kũhũthĩra njĩra cia kando cia gatiba hĩndĩ ĩrĩa maroiga atĩ Ruto must go. Na nĩ ndeto ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kũgucĩrĩria andũ na njĩra nene. Ũyũ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Chief of Defence Forces Charles Kahariri na mũndũ wa kũrĩa kwa NIS ũrĩa mũkoretwo mũkiuga nĩ incompetent ekĩrwo Nurdin Haji mũthenya wa ira marakorirwo magĩkiuga atĩ no nginya tũrũmĩrĩre gatiba gũtirĩ njĩra cia mũkato. Rĩu mũndũ ta Haji ona ndabatiĩ gũkorwo akĩaria tondũ nĩ ũkũririkana mwaka mũhetũku imwana nyingĩ mũno nĩ cianyitwo mĩgwate nĩ cia disappear na mũndũ ũgwĩtwo Mũturi kĩrĩa gĩatũma maumũkano na mũndũ ũgwĩtwo Ruto nĩ gũkorwo mwana wake ona mwana wa cabinet secretary he ihinda anyitĩtwo mĩgwate nĩ NIS na mũndũ ũgwĩtwo Mũturi nĩ augĩte mũndũ ũgwĩtwo Haji nĩwe wanyitĩte mwana wake. Koguo ũnyitani mĩgwate ti ũrũmĩrĩri wa gatiba na koguo mũndũ ũgwĩtwo Haji ona ndarĩ na moral authority ndarĩ na ũigĩrĩrĩki wa gũkorwo akĩra mũkenya wa kawaida arũmĩrĩre gatiba tondũ we nĩwe munangi wa gatiba wa mbere chief breaker wa law gũkũ bũrũri-inĩ. Koguo ndabatiĩ gũkorwo akĩra mũkenya wa kawaida atige kuga Ruto must go tondũ ũnyitani mĩgwate nĩ NIS nĩ rũhonge rwake rũkoretwo rũkĩnyitana mĩgwate gũkũ bũrũri-inĩ. Acio erĩ rĩ mũndũ ũgwĩtwo Kahariri na mũndũ ũgwĩtwo Nordin Haji nĩ aruti a wĩra a mũingĩ o ta ũrĩa Ruto e mũruti wĩra wa mũingĩ. Na ũhoro wa kũruta Ruto thĩinĩ wa gĩtugurwa kau aroerwo Ruto must go rĩ nĩ ũhoro wĩ thĩinĩ wa gatiba atĩ hinya wothe wĩ kwĩ mũingĩ nginya wa kũingata mũndũ ũgwĩtwo Ruto wĩra ũngĩkĩmũrema tondũ nĩ mũremete na nĩkĩo ũraigua Akenya makiuga Ruto must go. Koguo rĩ mabatie kũmenya hinya wothe wĩ kũrĩ mũingĩ na rĩrĩa mũingĩ weyumĩria kwĩ express kana kuga ũtongoria ũyũ tũreheirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ruto na thirikari wake tũtirawenda rĩ ĩ thĩinĩ wa rights ciao na onacio cikoretwo ciĩ protected nĩ gatiba ga Kenya icio kau mara quote. Koguo no kũmera ingĩmera atĩrĩrĩ wĩra wao nĩ kũgitĩra mũingĩ na kũgitĩra mũingĩ nĩ including rĩrĩa maraumĩra gũthiĩ mĩrũrũngano ya kwĩra mũndũ ũgwĩtwo Ruto haha na haha hatirathiĩ wega tondũ nĩ kuonanĩtie atĩ mũingĩ ũtangĩyumĩria gwĩtetera wĩ hatĩka-inĩ. Rũhonge rwa mbunge nĩ ũkũmenya nĩ rwathire Thaa ici rũhonge rũgwĩtwo judiciary nĩ rũthiu, nĩ ũkũririkana nĩ maretĩtwo nĩ ombudsman. He mũndũ ũrekĩrirwo wĩtagwo ombudsman, nĩ aretete mũndũ ũgwĩtwo Koome na rũhonge rũgima rwa judiciary rũthiĩ rũkamũcokerie ciũria kĩrĩa kĩratũma. So ũngĩrora honge icio iria ibatiĩ gũtetera Wanjikũ rĩ, nĩ nyite mĩgwate nĩ executive, na kwoguo gũtirĩ option ĩtigarĩte harĩ mũingĩ tiga kwĩyumĩria na gwĩtetera o wenyewe. Okay, tukainĩkĩrĩria ndagĩka sekendi 30 tũthiĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ya The Standard ĩrĩa ũhoro wĩgiĩ makatel marĩa makoretwo kũrĩa thĩinĩ wa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, na tũgakĩrwo atĩrĩrĩ atĩ President William Ruto seems to take a gamble on how to handle the Ministry of Health. Kũroneka areka piki ĩtagwo pikipiki poki. Nĩ pikipiki. Rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ gũcenjia kwa ma ministers gũtikũrehe mũgarũrũku oro mothe thĩinĩ wa ministry ĩno, na gũkerwo atĩrĩrĩ, ndĩrona mũndũ wĩ haha aroiga atĩrĩrĩ, Duale won't achieve anything unless the presidential advisors and the suppliers let the Ministry of Health free. Kũratuĩka atĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩnyitĩtwo mĩgwate kuma kũrĩa gwĩ president. Na nĩguo tondũ wa rĩrĩ, thirikari ĩno ĩgĩũka yaragia ũhoro wa makatel korwo nĩ ũkũririkana, na rĩu thaa ici nĩo meho, koguo matingĩra mũkenya ũhoro wa makatel, ono makatel ihinda-inĩ rĩu maugaga arĩa me thirikari ĩrĩa yarutirwo ya Uhuru Kenyatta nĩo marĩ makatel, no thaa ici rĩ, ingĩrora Ruto maitho-inĩ rĩ, katel no na niwe wĩna mahinya mothe a Kenya nĩ makũhete. Rũhonge rũrũ rwa ũgima wa mwĩrĩ nĩ very, very sensitive tondũ it is a matter of life and death, nĩ ũhoro wa muoyo na gĩkuũ harĩ mũingĩ. Na ũngĩrora kuma ingĩra kwĩna maminista atatũ macenjanĩtio andũ na ma PS 5 makoretwo me thĩinĩ wa rũhonge rũu, nothing seems to work, gũtirĩ kĩndũ kĩhana kũruta wĩra thĩinĩ wa rũhonge rũu. Nĩkĩ? Thĩna ti ma CS macio, thĩna ti ma PS, nĩ gũkuonia thĩna he harĩa ũrauma, na harĩa thĩna ũrauma rĩ nĩ igũrũ rwa PS, tondũ ũngĩrora hena mũndũ wokire wetagwo Nakumincha, nĩwe warĩ wa mbere, makĩruta Nakumincha makirehe mundu wetagwo Baraza, riu ni ararutirwo, riu mararehire Duale nigetha ahote gutariria uhoro wa ministry imwe ministers atatu in less than 3 years. In less than 3 years. Okay, uria atiri, it has never been seen in the in the history of this country. Ni kumaanisha hena thina, na thina wi thiini wa appointing authority. Ta riu ngirora ungumania uria wi thiini wa SHA ni mukiru, tondu ni ukuririkana system ya SHA marauga mamigurire bilioni 104. Bilioni 104. Ataramu marauga nyamũ ĩyo na ndĩngĩhetũka milioni anga 50. No yagũrirwo bilioni 104. Na warora motungata ma thibitarĩ gũtirĩ. O mũthenya o mũthenya marauga SHA yatuĩkire cabanyi nĩ Akenya marauga. Reke tũinĩkĩrĩrie hau nĩ tondũ wa mahinda, ũtũhe kiugo kĩa mũthia nĩ tũkuona mahinda mangĩ tũtwarithie na mbere. Niĩ no kwendithĩria mũkenya wa kawaida wikendi njega o agĩthiĩ na mbere na kwĩrorera ũrĩa bũrũri ũregariũra na bũrũri witũ wa Mũgĩkũyũ. Reke mũthamaki oke no ndũkariganĩrwo kũmũũria ciũria iria abatiĩ kũũrio, tondũ mũtongoria acagũragwo eta nĩ ta mũtu nĩ gĩtungati kĩa mũingĩ, na kwoguo no nginya mũmahold accountable moka mũtikariganĩrwo kũmoria ĩ maendeleo marĩa mwatwaririe rĩ mũtũkinyĩtie. Thank you, ngatho cia mwanya. Thank you. Tuonane mahinda mangĩ kwa hinya wa Mwathani. Exactly. Tuma na John Kamau kuma kũrĩa Njoro na Ikuru, hau nĩho tũgũtirĩra ciĩgiĩ Njũkĩ Mũhũngairwa, na nigetha tucokererie mwena wa kayũ ka rũrĩrĩ no mbere tũbe tũthiĩ kwĩ DJ Race nĩ tondũ wa chiki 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 na ngũka na mbeca na nĩgũtũkĩra star 317 hash gatagatĩ ga ciringi 79 ngiri ĩmwe. Cagũra box ĩrĩa ũkwenda harĩ icio ithathatũ na nĩgetha na niĩ ngũrehere mbeca. Gũtũkĩra star 317 hash gatagatĩ ga ciringi 79 ngiri ĩmwe. Cagũra box ĩmwe harĩ icio ithathatũ ngĩũka nĩ mbeca na rwĩmbo ndũgathiĩ kũraihu. Kameme TV. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments, but never lose infinite hope. Ili kuset Never Lose Hope kama skiza tune yako, dial star 811 star 628 hash. Angĩkorwo nĩ mũrĩ na kanitha na no mwende gũkinyĩra ashirika aingĩ makĩria, Kameme TV na K24 nĩ marĩ na mweke wa mwanya wa kũmemerekia gĩthomo mĩtambo-inĩ. Kũbuku ihinda rĩrĩa mũngĩenda rĩa kũmemerekia. Hũra thimũ ũmũthĩ 07